we atiriri riu haha ndirahihinya ha uthiite wega muno ona korwo wamenyire kiheo giki tene ri igire mutangu igitongete ma riu ungirithire tugo ithaka wa jini tungire kimoja atiriri amako hapa githuke ma tamakani uthiite wega muno riu ni kiere kuyo tari wiyo iyo ri iyo ndiri hari eri ndingĩtarwo nĩyo ndĩkĩrĩ harĩ tena no ndĩkĩagĩte handũ yo soprano yo wĩna ũini thĩinĩ waku rĩu kana he genes twetaga rĩrĩ recessive rĩu wĩna recessive genes of music cia ũini thĩinĩ wakwa no ti dominant no recessive maybe in your fourth generation no kume muini muno kaida muini gacoco gakwa Ndio nimenda Kagoni karibu sana tugikunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na tena mundu witagwo Githuki wa Nyokabi Githuki wa Nyokabi is a content creator na rohori ni muini nikio njukire na ngita ha adice akamune thuku by the way nikio tarauma tutigaye compete ni ina line siga hena kiria hatari number 1 ini gia na bemwe hatire nikio ngari ino tarakura tigo ibanga wira no nginya ga sabotage kaundu negetha risaine ndigera ndigake gukinguneka wira ni bangagwo ini wi kuneka eti kundu wira utabangagwo kengwire to banga wira ta ni igua kirikanio ria kiugaga tawa ono ngikunekerio na irebe no tawa no hari fatoriku gwakia tawa coke ukunikire riu no kunikeire tinie in with a purpose rero gioke haria nginaga ningi ugitwo njigua twonage posters guko bara ni ndekwa mokago 100 guitar mokago ni wena gibara werere ndirakirera na hota gukuera mutu ujoere mutu dirari saini ukaya ukijua hivi tuendelea kaka ngumu mwiroreri eno ni metha ya Kagoni tunyitete ugeni Githuki wa Nyokabi muthenya wa umuthi otogo ndakwira he's a content creator na ni muini wa mugithi show ito muthi gukorera mwaki muno ni ngureheire show cia kurira riu koguo nataka tucheke kidogo ndio machozi pungue kidogo na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria wira uria arutaga na wira anaruta kinyagia wa gutuma andu aria marikitie guthama thino masmairage magakena magathi masmairete mundu agakue mukeno ndiagotwira uriekaga but berenda ya mwiroreri tena kwirorera metha ya Kagoni mwiroreri tucokerie ngatho kambuni iria tunyitite guoko kambuni ya Optiven Limited aya ni endia a migunda hihi mwiroreri riria gwiciria horo wa kuri ungienda kuigithia ri Malindi ni ukaga meciria-ini maku na ako ni ukaga meciria-ini maku ri I would really want to recommend to you project itagwo Joy Lovers Malindi turari horo wa only 5 minutes from Malindi International Airport project ino iri thiini wa taoni ya Malindi thiini wa mwena uria tungiuga niguo the Muthaiga of Malindi akoro ni uiguaga kana akoro wana share mukawa wa Billionaires Resort project ino ikuhaniririe muno na hau we are talking of about 5 minutes from the beach about 5 or 6 minutes kumahari golf course ya Malindi na ni haria project yenu eriri already hari na mukawa ugi a high end hotel what we would call a 5-star hotel niho project yenu iriganite iciite ruthingo na mukawa ucio ugo mwirorerire ni handu very prime ungiaka your own holiday home na holiday home ino niyo tugaga atiriri when you're not there you convert it into Airbnb umekomborithie ikuanire besha kana your retirement home kana you simply build Airbnbs iria cire kurehagira besha tondu town ya Malindi ni tuinishera wo muno ni agendi akuma mabũrũri matiganite thiini wa thi we are talking of
and B high end kuria mwena wa Malindi, they are fetching between 50 to 70k per night. Imagine mwiroreri per night. Ni undu wohoro makiria ri wigi project ino ri ukuhura thimu ino tukwandikire ha screen ine yaku ya Optiven 0790 300 300. Na mwiroreri turio hauriri kana tuthiete na mbere na gukuringiriria ati ndukareke kea giaku giikare o uguo idle. Wagura itikira guki develop, na nitugite na developer uri urakwira atiriri akondu na besha ciothe, don't worry, cia gwaka. Arakwira tu raise 30% of the money needed na kiaga ku finance 70%. 70% siri mukaiguithaniria kahora kahora uria mu ugukorwo ukiriha. Developer uyu etagwo Promito, na ni undu wohoro makiria ri namba ya Promito iri house screen ine yaku umahurire for all the questions you may have, and na uhingure construction account nigetha ukiambiririe rugendo rwa gutuma project yaku ndigaikare idle. Kirikiriria mwiroreri, mundu gwitå Kagoni ni aragwitira thabari kuria mwena wa Mombatha. Thabari ino igakorwo ikiambiriria tariki 29 nginyagia tariki 2 wa June, 29th May up to 2nd of June. Turamita Madaraka edition in Mombasa. Utagakorwo na mweke wa gucera na ithuĩ kura bũrũri-inĩ wa Dubai, don't worry, let's meet in Mombasa. Ni thabari ya thikũ 4, 3 nights 4 days. Tugakorwo tugithie na ndege ya KQ, na tugakorwo tugiikara in a 5-star hotel. Package ino irugamirire marihi ma ndege, ikarugamirira marihi ma mukawa, irio ciothe irio kuria kuu kiroko thaa 7 hwaini, and even snacking ni kiritwo thiini wa package ino, and even drinks both alcoholic and non-alcoholic cire thiini wa package ino. Kwa hivyo ni kujivinjari kabisa kabisa. Twathie kuria mwena wa Mombasa na tunyitanire na kambuni ya Bountiful Safaris. The slots are very limited, kwa hivyo mwiroreri itikira kutengera na kubook slot yaku thaici. Thabari ino irambiriria na about 58,990 per person sharing, na rates icio ingi cia single traveler child rate nitoguo gwikirire screen ine yaku. Kwa hivyo mwiroreri, grab this chance right now. Wewe tida wokinjira Monica ndirenda gukumeet, let us meet in Mombasa tariki 29 May nginyagia tariki 2 June. Haya, kiriko ni thire githuke wa Nyokabi ari haha ni umui. The last time gokite metha-ini ya Kagoni ndatigite urutaga wira mochari. No kweturaga mundu wakwa. Mochari ndaumire. Ndiumire ni uru. Umire niki? Ndaumire ni kwarama, ni miarama no kugia. Kono karori gigetereirie mukwa. Na ndui he karori gako gabata gukira mukwa. You know that, ego tikuma na uru. To ukiona miarama no. Kuona miarama no. Riu ri he mundu wanjuririe atiriri githuki. Kana wanyuaga bangi we mochari. Waikirite mochari atia? Okay, gucokia thutha hanini mori. Hindi yo twari nawe ri kwari kindu 2023. 2023. Covid ni athirite? Ndiathirite mask. Ndiathirite. Tuko ari 2023. Na ari na subscribers 78. You remember? Urenda kugatia mwanake. Ndiagiuka hare nani ndakiri. Urenda kugatia mwanake. Ndiagiuka hare nani ndari. Ati urenda kugatia ki? Ate ndo karia nani ndari mwana witu. Nani re nando kindu magana mugwanja. Andu magana mugwanja. Actually take this chance no ndindahota arume ni mari thoni gucokia ngatho ndindakwira ni wega na eka message ndandikite ngitharia wagira kundumira niki giona riu we kari ka wendo asa kari ga gukwira thengio tondu ndio ndo ndeka interview ni ya ndeithirie muno ndahotire kugia andu makire ma subscribers 5,000 in a span of actually less than a week. Angehota ku monetize account yakwa na ngiambia guthukuma na uku turi obothe Palmera Gardens the brother Bazida wao ma nyonire interview niyo yaku. Now you can imagine is now 2 years plus na ni ndihagwo o tariki 5 ni Palmera Gardens.
Nĩ ũrĩ mũcara. Ndĩ mũcara-inĩ. Na nĩ ũcamaga mbeca cia YouTube. Cia YouTube. Nĩ ũcamaga. Have you contributed? No ngithikĩrĩria interview ciakwa anyway ndirĩ mũndũ mũkare mũno na information. I'm not so mean with information na nĩ heaga credit harĩa yagĩrĩire. Interview ciakwa na ira ndanathiĩ kũndũ kũingĩ nĩ njugaga mũndũ ũrĩa wanyitire guoko etagwo Mo Kagoni na mũthuri etagwo Ngugi wa Karanja na mũndũ etagwo Joy wa Macharia. Ona tiga nĩ ta rĩmwe rĩu we ũnjĩtaga Gĩthukĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjĩta San. Rĩu nani ngona ndĩgũtinda. Ũnjĩte mama. Ndagĩta mama. Kai. Para gũtamba mũrĩkithia haha. Mũndũ ũrang'ana na nĩ maĩ ndĩranyua haha. Na nĩ gũkurire. Karĩmbo kau keragwo. Ndigiteta wanyuri etagwo ndigiteta wanyuri. Na nĩ gũkurire. Aga ndigiteta wanyuri. Na niĩ no maĩ ndĩraheo gũkũ. Ũguo rĩu niĩ ndaruta wĩra wa gũciara na kũrera San. No niĩ ndarenda kũnyonia ngita. Ĩno gũkũruta kahora. Ĩno gũkũruta kahora. Gũkũruta kahora. Tuuga ũyũ mũgambo ndũrĩ ho. Ũcio ndũrĩ. Tarĩu ingĩtue kũina. Waithĩro rĩ mũthaka ta kanyamũ kau ga kũhũra. Ũraga kamwana witũ. Waithĩro rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩ no kero tũmĩtugo twaku ti twega. Nĩ waigua no ina karĩa kangĩ ũinaga. Kangĩ. Karĩa kangĩ ũine ka Mũcaimwa. Karĩkũ. Ndĩrona gĩkĩronjarie ĩna tũhũrũ. Ona mwandu manie kĩo gĩkĩ no kũrutithia. Gĩkĩro nginya. Gĩkĩro nginya thũkũme nakĩo. Jini no nginya tuĩke dominant. No nginya ingĩre harĩa hehayo. No nginya ingĩre harĩa hehayo. Gĩthukĩ. Atĩrĩrĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩrĩ he mũndũ wanjũririe atĩrĩ twĩka video ĩyo. Kani wanyuaga bangi. Mbere ndaya rĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkorwo ũtonete video twekĩte nawe rĩ ũnjĩra warutĩte wĩra mocarĩ atĩa waingĩrĩte kũu atĩa. What happened ndarĩkia form 4 rĩ no ndigũtira gĩcokera kũu thutha mũno. Ndarĩkia form 4 rĩ na nĩ ndathomire secondary mĩaka 8. Remember that. Au ndikwenda ũriganĩrwo. Rĩmwe nĩ nyonaga ta ũriganagĩrwo. Ĩtũgĩte nĩ kũingĩra gĩtaingĩraga. Nĩ kũingĩra kĩingĩraga no nĩ harĩ na maũndũ we ndika nĩ tiga naho. No ndiarĩ mũndũ mũkĩgu ndingĩtarwo kwa irimũ igĩtarwo ndingĩoya guoko igũrũ. Ndũkĩrĩ mũgĩ mũno. No ndikĩagagia. Ndũngĩkiuga ũndũ wa kuga. So ndarĩkia form 4 rĩ nĩ ndathire kũndũ he mũthuri wĩtagwo Peter wa Gĩcohi ndagũtarĩria ũguo arutaga wĩra wa kũhũra mbica kũrĩa Lake Naivasha. Na nĩ akĩnjĩtire nayo kamuciĩ akĩaria na mũthuri wĩtagwo Njoroge wa Gĩthukĩ ũrĩa ũnderete guka witũ. Nĩ guka witũ nĩ ũnderete. Kĩora agĩta Gĩthukĩ kamwana ka guka. Ũtuĩtwo guka wanyu. Ndwĩtwo ithe no but we were so close. Na maũndũ mangĩ ndakũrire ndomba ndĩte ndĩ form 3 akiuga hau ndigũgĩkũhe rĩu ũmũthĩ. Warĩ na mũndũ form 3? Tikumbana atĩ serious. Rũgame warĩ na mũhiki form 3? Tikumbana atĩ serious. Yarĩ atĩa? Gwathĩte atĩrĩrĩ of course ona rĩu ciana iria tũrarera rĩu if you have a son rĩu thaa ici kĩndũ class 4 class 3 ũngĩona ena ka relationship na tũirĩtu you feel nice ũkamenya my man is you know that's the nature. Especially at tũrĩ thaa rĩu nĩ ndĩ form 3 rĩ hau haitũ na ndigwĩtengũra mũciĩ rĩ tarĩ hanene mũno na haitũ rĩ he kairĩtu ndonete Njeri. Tũgete Njeri wĩ mũgi mũno we. Rĩu niĩ rĩ karĩ form 1 rĩu niĩ rĩ ikaraga na cũcũ wao ndaiguaga na ihenya na gĩcagi-inĩ gwakagwo tũriko tũrĩa twarĩrĩ tũrĩa twa mũrango nuthu haha hangĩ you know gĩka no anyita rĩu mũtakomete rĩ kaigũrũ nĩ kahingũku rĩu akũruta ndogo kanathĩ nĩ kahinge ndakona rĩu niĩ ndokaga ngarũgama mũrango-inĩ rĩu cũcũ tondũ ndaraigua na ihenya rĩ rĩu niĩ ndĩraikia mbũthĩ kahora rĩu tũrakĩaria na Njeri Njeri nawe wathakarire cũcũ awe hau na no aramwarĩria cũcũ agĩthiĩ nja rĩ akanjĩra cũcũ nĩ kuma arauma nĩ hakure mũthĩ hithe
na coded language gakĩhitha so we agagĩthiĩ agagĩcikiuma nja acoka agĩthiĩ toro rĩu agagĩkĩra nyũmba mũkaria twakĩaria so it happened one day mĩario ĩhana atĩa mĩario ya mwanake na mũirĩtu mĩario tu matarĩ exposed maũndũ-inĩ maingĩ na mena cioneki cia twahigana tukahikania tugeka ũhiki tũgĩe twana tũna by the time tũrakinya 5 years in marriage tũkorwo tũgũrĩte gwitũ ciana citũ tũigĩre insurance cia gĩthomo na cia health na mũrĩ na maika na maika of course na kambuni ya gũthondeka irio cia ngũrwe twathondekete nginya rĩtwa rĩa kambuni mabĩtĩte atĩa mũthiri ĩkwarĩ mwana cioneki ndauga rĩtwa nĩekũmenya twetete rĩtwa rĩakwa na rĩake mũkanyitithania so rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mwarĩ na nginya kĩrĩa kambuni ĩni kaina marĩ na cioneki nene mũno rĩu baba wao rutaga wĩra Nairobi agĩũka that particular night hĩndĩ ĩyo mũrabanga rũciũ rĩu twĩ nja rĩu ndĩ mũrango-inĩ nake cũcũ nyũmba na kairĩtu ka mũriũ rĩu ndigĩetereire marangie cũcũ agĩkome nĩgetha ngĩingĩre nyũmba rĩu tũthiĩ na mbere na gũbanga ũhoro wa mũciĩ rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ na rwa ciana na nyina wa ciana ciakwa rĩu nĩũramenyete kũhũra ngita hĩndĩ ĩyo ndiamĩũĩ rĩu baba oka rĩ augire rĩu akĩgwa nĩwe ndakorwo ha mũrango-inĩ harĩa wetagĩrĩra rĩu ũkanyita guoko kwanja nĩkĩo ũreka ĩkarĩ kĩingĩre uge ũrĩa ũkwendaga nĩtũgĩkĩingĩra gĩkiuga Wambũi kũnjĩrĩte rĩtwa nĩ njugire nĩ nyingĩ Wambũi nĩ nyingĩ ekũnjĩrĩte njoke ndĩmuonie wa 2 3 rĩu ndĩranoku mũrango matiraigua haya Wambũi akĩũrio akiuga nĩ kũnjogothaga na nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra nĩkwĩra baba wao nĩtũgũkĩruta ngũri-inĩ rĩu niĩ rĩ mwana wa mũthĩni rĩ mwana wa ndigwa mwana wa ngoriai rĩ gĩkĩingĩra gĩterenge rĩu the following day baba wao nĩmokire na mami wao gwitũ nĩwaingatirwo rĩu after conversation na rĩu nĩ andũ marake icagi andũ nĩmamenyanaga rĩu we hau hanyu nĩ ibarĩ andũ ciothe nĩ ũmoĩ na rĩu mami wanyu angĩgũkora ina mess ndangĩgũtuĩra ta mũndũ atoĩ tondũ nĩarakĩmenya akinya nyina mo rĩu ndagĩũkire magĩũka kĩroko agĩkora mũthee akĩnjĩra rĩu rĩ mũrũguo rĩ ABCD gũthingĩtwo ndiaregire nĩ ũromba na kũrĩa ndiramũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ ng'ania nĩ twarangagia twabangĩte niĩ tũreranĩte arĩkie gũthoma na niĩ twĩ university rĩ tũkoyana tondũ university nĩkuo maũndũ makoragwo me maingĩ rĩ kuo andũ moragĩra rĩ ithuĩ tũtikanore mũkoyana twake mũciĩ kaũndũ solid nĩ wamenyire ũhoro wa kũhingũra kambuni ya gũthondeka irio cia ngũrwe rĩu nginya ndiagĩũka nginya na maratathi marĩtwa marĩa twandĩkĩte mbere ya nyina hĩndĩ ĩyo nginya bedroom yakwa hena display goals to achieve hena marĩtwa ma kambuni mau na hena kũhikia Wambũi kawagĩcokera rĩtwa rĩrĩa onaye ugire Wambũi nĩ ingĩ toni turoraincire so rĩu hau nĩho guka rĩu mathiĩ akĩmera atĩrĩrĩ okay mũthuri ũcio nokĩte na ũruru mũingĩ rĩu mũthee akĩmwĩra rĩu akorwo ndũrenda mwarĩguo aragĩrio ũmũhingĩre ikũmbĩ ndakaragĩrio kana defend so you are so close rĩu mathiĩ rĩ akĩnjĩra we kĩhĩ gĩkĩ we tondũ ũraruire ũrona atuĩka mũndũrũme no ndangĩ Nikodemu meho so ekũnicoka kũnicorrect rĩta akanjĩra mau nĩ maũndũ mekagwo but don't make it so obvious plus ũguo eterera time k so you are that close rĩu point yuma rĩrĩ mombanĩte rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu guka ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ
nĩ akĩnjetheire mũthuri wĩtagwo Peter wa Gĩcohi tondũ ndarĩkia form 4 now the second time akĩngĩthiĩ ngahacũ mũthuri ũcio ahũraga mbica kũrĩa Naivasha agĩkĩnjoya akĩra mũthee tũrĩtindaga iria-inĩ na tũtarũ tũkĩhũra tourist mbica tukire na macini cia Epson na battery na inverter so urahura mbica ukaruta memory ugokoga print ni instant mundu onekate murogi those years ukiora mbica ne kaumagu Tadora no menyete ne rodia guthambio uraitagirwo oneka hata wicindwe we ni murogi urathi ukaura maruminati we Igimate orio so riu ngĩruta wĩra riu twathire ona Saturday tigo ithi Naivasha Sunday tutigũkĩroka iria-inĩ na ngĩthũkũma akĩndĩha 900 that particular day ndagĩndĩ mbeca nyingĩ mũno ũrĩkĩtie form 4 na no wahota kũrĩhwo 900 mũthenya ũmwe riu ni mathabu makwa marĩ mũthenya Sunday 900 riu ta kuga wiki ngima 7 times 9 cio nĩ 2,700 no agwa nĩ cigana 7 times 49 oh 49 we mwalimu wanyu wa mathabu rĩ kahikire wetu tumwĩte thaa ici etagwo Mr. Yo ni Mr. Koni rĩndĩ tũngĩreka ngĩhikire mwana mũnini ngĩcire nĩ kũhikania hikanirie agĩthiĩ rũtha rwa mwaka mũgima kĩingĩha so rĩu twaruta wĩra on a Sunday Monday rĩ twarokire mocarĩ-inĩ tũkĩroka mocarĩ rĩ tondũ rĩu Monday gũtirĩ wĩra iria no that was the information nĩ iterĩtwo ati Monday mathiaga kũna twathi harĩa mocarĩ-inĩ rĩ nĩ kwamba kũrora no nĩ atheru grooming nĩ mehumbĩte wega nĩ aingĩ in terms of numbers nĩ mathiko marĩkũ mena andũ aingĩ na nĩ mararĩra mũno grieving nĩgetha menye tondũ mũtingĩgĩthiĩ gũthika gĩtoi mũkĩrĩraga na mũtiragĩbatara memories cia gĩtoi mũrabatara memories cia mũndũ mwega so those are three factors riu niĩ rĩ the first day riu anjĩrire atĩrĩrĩ kũrĩa tũthiaga Sunday tondũ wĩ mũndũ rũme rĩ ũũ nĩguo twĩkaga weekdays and you must fit ũũ twĩkaga so nĩ mũthenya wa mbere ndatwarirwo mocarĩ kũhũra mbica cia paparazzi nĩ ũĩ paparazzi we na rĩu nĩ ndahũraga ngĩrĩraga nĩkĩ tondũ aya nĩ mararĩra wamona makĩrĩraga nĩ rĩu wikarĩte ũguo ĩtagwo sniper ndĩkacarago nĩyo sniper ona mũndũ agĩũka akinyũkia wega ũkagũtha ona andũ marĩ erĩ ona ũyũ anyitĩtwo ngane ũkagũtha tagwo sniper no nĩ mararĩra rĩu nawe rĩ ũgatuĩka emotional ũkarĩrĩra ho ũgĩsnipaga atĩ ndĩ nĩ wĩra rĩu gĩtokaga kanegeria ũrarĩra atĩra we nĩ wakuĩte kana nĩ wakuĩrĩirwo atwakigeria so that iyo ni information ya mbere rĩterĩtwo nĩgetha tũgeri kũhiũhia information ya kerĩ ĩterĩtwo rĩ atĩ nĩ arĩ na connection ya kũrĩ andũ mokaga magabatara mũndũ wao kũhũrĩrwo mbica from agĩthambio akĩenjwo agĩkate akĩhumbwo nguo all that ũrĩa family yendaga ũguo up to date especially andũ a western nakĩ wenda each and every procedure iria mwĩrĩ ũrekwo ũrĩa mwĩrĩ ũroka nĩarutwo fridge nĩoka nĩathambio nguo iria ciothe maragũrĩte nĩmamwĩkĩra maũndũ macio mothe na rĩu hau naho ndierĩtwo hiyo ni information yari hidden information wewe ukara mũthenya ũmokĩrwo nĩwe wĩ thĩinĩ day 2 now day 2 nĩ warutwo nja ndarutwo nja watwarwo inside kĩra thĩinĩ ndigũcere ndakona ihinda iritũ ũguo ndakona ihinda iritũ ũguo kũnja ndakorire Mary fresh na treated ya accident accident hanire kiroko
yoka igwo hau na uko Tuesday niguo andu aingi mathikanaga anyway Tuesdays Saturdays Fridays and Saturday mene megi so matingiamba kwatendi ino mambe marelease ino irathi guthi riu ino ihaha na ni watonya na we ni watonya na wiki mwana kiumana na thukuru ona nduri wona mundu mukuo tora tikiri mundu wa family ngikiuga tu wakwite mbere ngakiona hiro ndikiri mugima ndi ndona mbica teyo no riu ni wira no nginya urute wira no retreat ndaririkana thina ure wi gwitu Nyandarua kuria wa Njohi ukamenya ndungicoka ndaririkana ndakere iku ndakibi ati ndikira mundu ya na ikamari kundu kou gutwara iya thaa kenda no rigoka thaa inya na umirire kenda no ungirite mugwanja na nuthu nigetha ukame no cunge no thime no thie ukimenya ati ni kabanji kare gugu ngirumia kamera and I tried agirita ira mwega muno muthenya ucio no riu ukiruta ukigirika ni ukurira tore urira wenja ukwaga niki ni ukurira kojo ukoraga mundu ungethetie ndienda kuhuthira sama ukikora mundu ukarite kaundu gatari kego tari atendendire ni ukurira ona but now even ragituika ngigana itimia zinjuru muno no mundu aroraga ni reflect kuria umite bara kuria umite ri ukona ni I'm the only hope of my life haha ni hurane ona ko nguhurana takigi ni we kigi we kirwaga naki wasp kiruaga na indo ciothe gia korerera urenda njuge kiwoke unanie ndingiuga siwezi no reke ngwe anja kinya kiri iruaga na iruaga na kinya kiri tigana kinya kiu ni hakio so I managed eventually Dethiri ni wanokire Dethiri kuroka na ngiambi kuruta wira riu ri ni ndamenya riu haria tukite nigetha tuthie point wengiri ndathire ngiana tandajia kumenyera na ndaje riu gutuika mundu tondu ndi aggressive in running maundu ma no Dethiri ni wanyire kindu asa hindi ndi ndirahutia kindu fangi nguka kunywa uku thutha riu ha ndio fresh ha ndi sawa no riu ri ni ndirarani no ndirarani theory akone magika hau gwika embalming na ndo ri ndi hau ni ndirona ni urona uria kureko embalming ni embalming arwaru mekage aria mahurukite ni mekagirwo dawa ya kumia thakame ria stream-ini nigetha magatiga gufutha andike wonaga andu aingi makiuga ati mundu rume angikua ati fridge ni erectagi kana kiga giake ni kirugamaga na to an extent giaka ejaculate niguo no ti ati ni kiga kirugamaga ni embalming dawa ino irekirwo ri no irathi kuria guothe kwina thakame na kiga kia mundu rume ni kiga gikire kina thakame nyingi muno to gikirugamagio ni thakame ni gitikire ihindi ni very firm gitiri ihindi ndienda biri gikimenyera kuna ndire we ni we uri ni wongitira Uyo no kira guku ni na ugutuhingicire na ngita no nukumenyaga ndeto irio guturehera iria so rikia kia mundu mene kiri muscles nyingi muno cirugamaga riu ni undu wa dawa yo kari ni kirugamaga na iko kuma na sperm already ni ciumaga aya so ti ati ni mwiri urugamaga aca ni nda embalming ni tumaga uhoro ucio hanike so ri maundu mothe theory ndakiwe na it happened one time ayuka kurutwo mundu waumite wahurukire ruraya ayuka kigwo ko Naivasha ri family yao ikiuga ni renda thondekwo uthio facial na aturaturwo shoza asimairi aredi athondekwo weka undu atige kuhana tondu ni kuria aukire ithanduku ni ithanduku ri na munyore na ni hours and hours so mundu cio ikinya gukuhana ati ti mwega ti kindu kiega so ni afatara guthondekwo na mathiko ni matirire by the way tondu ni kwagire mundu wa gwika atia
kumuthondeka tondu andu maretwo umash na kwina ni wira na wingi andu acio makeup artist riu riri okire ri na ngena mbeca iria rihwo ri hata wagithondeka kindu kiri ho niho ndagirire interest ya kwambia guthondekaga andu kumahaka makeup kumenja kumathekia kaundu keho all that riu nie ndahingurire maitho ma ngoro na ma mwiri ma meciria I almost recorded ingigirio getha nyone mare steps procedures they called procedures ingigirio riu ngituika very keen na ngifuata kinya gwa ikinya riu there after ri happen gukia mundu ungi wokaga guthondekwo riu jama wari kwetagwo Mwangira ni henaga rugano rwake ri akauga incinerate akinjira atiriri uria wonirio ri ikaguo ngiremwo ugitwo mundu ungi na ri ukari uyu mukiri ari ho kindu 10,000 guthondeka mwiri umwe na ni undu wa itha on higher side riu niho ndathire kirere hau kinyuthi kire hau spara granto skills very fast riu ucio ngi wokire ni ndaturire kwenja ni ndakio kwenja gutikenda ni mundu mukunda kire na complain anga ni uranjiguithia ru anga ni uragucia sarahani anga masiri anga ni ureka athia anga ndo haka wega they never complain so ni ukumweja wega muno rwe ndarauga ni uragucia njuiri ni reka ni wasamia no uri roka kuona ndari soba ndakuria hao mwenjire atia to rakiro andu be very close ri na ni emotional ona gutiri mundu arora ugwa thiete ta ngari njero gambite ta ambulance very few hota gwika atia so gutiri mundu ungi uka kuruta mahitia I managed na ngambia kumathondeka riu innovation yakwa yaumire riri ku make mundu a smile that was my own innovation igura de innovator muhiu muno ndakuona twagiriirwo ni kuingira Guinness Book of Records riu ri mundu akwite ri twiciana ni tugaga atiriri apart from makeup na andu yo ni wakimenyera ni wahota gwika atiri what else can you do nigetha mundu akapia ukoro like almost sure he is alive ni kumu make akakana ta smile ta mundu mukenwe ani wakigwa twakuga ati mundu agikorwo akwite akendete kana very calm athie kwa ngai utire andu makoo makwite mahana uru muno ucio ni wira wa kiria wa motivations ni mathondekaga mundu akahana kana eri kwa nginya mundu rumite rurimi rutigarite o karigi arutue ati yes riu hau ni ndambire ukoya ukamuthesa atia uguo na stepra ukagucia na thini kana nanja uguo wacoka ukahaka uga feel na makeups riu ikona asimairite ukona mundu ucio hana riu andu mami arathire kwa ngai direct na ni ndamenyaga ni ndeto iriku tureire hawe ko nigithuki guturwo andu we make a lot of money ati ndagucokera go tondu kuri andu banjuragia ndina kitha icie depending na mbeca iria twathondeka hindi yo othu naguo ndakire mwithi na withi no you know that's a factor wana tuhiki tuigana tituhiki by the way no ikena cia mundu mwithi ri decision ile ngi make tha ici ngithukuma mbeca ndathukuma hindi yo ri ticio priority tha ici yes taruta hindi yo ni wathiaga ta safari rari niwe irathio iri kudingiagwo na utana kuria muhiriga wa Sara kana yothe ni ndiri mukari no muno muhiriga wa Sara actually na andu aitu ni ukijira niki urori rohoro uyu tondu mutumia nguhikia ndi mosari na ndirenda aigue ndamenya tebugi ndingigera mwana kamugi riu there was this one time ngera tweke ati riu hindi ndio na mosari ya Naivasha hagiuka kairitu very young kahurukite
Unani hindi yo ri ndina ma pressure maundu maingĩ maundu challenges tiagaga wĩra-inĩ hena nĩ gũcenjio management na kũrĩa andũ marona anga ta ndĩrathũkũma na ũtarĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndĩnjũĩ tondũ niĩ ndoka paparazzi no ndoka implement skills na ndarani na ndaga guoya ndatuĩka courageous na ndanjia gũthũkũma na rĩrĩa mĩrĩ mĩingĩ rĩ rĩmwe Mwangi nĩ anjĩraga ĩkĩra ũcio of course you know this Kenya nguo you know this Kenya andũ nĩ mekaga atĩrĩrĩ na nĩ fact tũtingĩraga tondũ nĩkuo tũrĩ thĩno Kenya ĩno tũikaraga ũngĩenda kaũndũ gaku gekwo wega na gekwo na ihenya rĩ no nginya ũngĩcoka mũhuko nĩ ũgũchota ona bara nĩ tũheanaga mbia na matatũ nĩ muona ikĩheana na ngari timahĩtie rĩ you know it do happen so rĩu andũ maragĩũka marakĩenda kũhĩkahĩkĩrwo anga mathiko anga Kericho anga mũbĩa augire nĩ thaa cigana ũkamwĩra mĩrĩre mbere yanyu rĩ niĩ mũkũrĩkĩrio thaa 7 mĩrĩre mbere yanyu hena mĩrĩ 13 tigũkĩendia guoya nĩ kwendia guoya nĩgetha tigũkĩmatha tigũkĩnora mũro kacongotie ndũ wa mbia it is everywhere so ukamera rĩu ukuona atĩ kaya kenjarie na ng'ania mũndũ hatarĩ njarie na mũnene njigua ũrĩa kuga na nĩ mũndũ hatarĩ hatirĩ nĩ mũndũ imaginary ũkamba ũgathiĩ na thĩinĩ nĩ arega agwa tũtũbuate protocol no we ukwenda atĩa ndarakĩmenya nĩ inyuĩ kwenda atĩa atarakĩmenya na hĩkũrue kũbanga ya hinya gwĩkĩre next ira na andũ anyway kũrĩ andũ matoko na option na andũ makarita tondũ arĩthio western na mũkuo no arege gũthiĩ gwatuka sikauva so that is how you are making money rĩu tũbeca tũu tũrĩcoka tũgayane hwaĩ-inĩ no tondũ ndĩcuhĩrĩra haha rĩ rĩngĩ ndĩona 50% iria niĩ cigerire through my hands no iria aya mũndũ wonire tondũ nĩ maveterani icio nĩ ciao rĩu kĩrĩa kĩragaywo kĩrĩa ndĩnakĩo you get that ndanyita point nĩ asinki fiyo okay rĩu akorwo nĩ kũhotete rĩngĩ kuona tũkirita 30 kũhikia ta 15 cingĩthiĩ na veterani aya magayane to actually na noguo tondũ we nĩwe wĩingĩrĩire wĩra wene na nĩguo na no mara anyway na icio mbei ndũgathake nacio tondũ nĩcio ndathomire nacio university the entire course na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo thaa ici either nĩ everything foundation nĩ hau nĩ mocarĩ ĩyo nĩguo so wagĩũkire kaminjie ngĩgatura hĩndĩ rĩu taire twakenaga kamua commotion ũguo tondũ tũingĩe anga njehere tondũ hena mũndũ ũrenda kũrehe kĩhĩ kĩa mũrũ wa nyina hau haha one of my colleague makĩnjĩra atĩrĩrĩ kenguonie ndĩrenda kwaria ma ngĩhutithio kĩrĩa mũteng'a mũthogoto mwega ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga bangi ĩkorwo mbere nĩ ndungu ĩgoka ĩcekehete ta nyondo gũkũ nĩ gĩtungu ya meni nyũmba ya meni ndigũkĩrigĩtwo nĩ ya meni ĩgoka ĩcekehete metha-inĩ tũtiaragia maũndũ ta macio rĩu rĩ ndahũrĩtĩte mũthogoto we mũtungu nĩgetha hote face challenges na kũmwĩra ma ĩkorwo nĩ njũĩ nĩ ng'ani ũrenda kũrehe you know na hĩndĩ ĩyo kĩmwana gĩkĩ ndũnamundia nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta wenda kwaria na mũndũ njarie ma tondũ kamũndũ gaka mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo rĩ no ni ndĩramũtrain ona ino ndĩramuonia tũndũ tondũ nĩ my age mate so communication nĩ very fast na harĩ kaũndũ tũngĩaria you feel comfortable so nĩ kũhota rĩu niĩ ndakĩnyua mũtũkũ ngĩgĩ communicate na ndegĩthera gĩtuĩka rĩu ũyũ mũrehani gwĩcira wa gĩciro gĩtuĩka rĩu tondũ mũndũ wanyu ũrarehe what will do wekĩrĩa mwana wa mwarĩ wa nyũkwa thũkũmaga kĩu mũrĩgayanaga nake na nĩ kĩrĩa gĩthũkũ thũkũma tũkagayana nake ũkwenda atĩa rĩu nĩ kwagĩa kĩrĩa igĩrĩ kwagĩa rĩu njoka igĩrĩ barathi igĩrĩ no rĩu nĩguo gwathire finally ODM na kĩrĩa na kĩrĩa na Jubilee
na tumite Jubilee so hĩndĩ ĩno gwacokire gũka kairĩtu na ngĩrwo ndĩgathondeke na ngĩgathondeka itoĩ kana nĩ bangi yanyonagia kana karĩ gathaka ita kĩndũ na mũndũ mũthaka ũguo na nĩ akuĩte no niĩ ndagaturaga ngagathakara makĩria rĩu niĩ ndiũre ndeciririe kĩambia gũkahoya namba kairĩtu ti ũkĩambia gũkahoya namba ya thimũ gakomete hau ke hau rĩu niĩ ndiagĩtua njikae bangi yanyonagia ge sawa afu ngona ta karasi mairo gaka andũ mangĩmenya kana ũthiĩ nako na tũkaria biũ na kairĩtu gaka hĩndĩ kanya rĩu thaka ũyũ nĩ ũmundirie yakira nĩ enoi hĩndĩ ĩyo wetiga ndeto icio we ndeto icio ũtigane nacio ũnjĩrire nĩ thaka ngita ngita ya thambio igĩrĩ ngita irĩa ngita kanyamũ gakwa take we tũraina rũrĩkũ rũrĩa ũkenda so gotige twambe tũrũgame o hanini A grand entrance gate welcomes you, while Solar Street Light ensures safety and security to well-maintained Cabra roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Gethuke. Ati ukahoya kairĩtu kau namba. Ndiciragia nĩ cirene faki. Nĩ gakũheire. Rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ kairĩtu gaka gathaka gũka gakĩng'athia atĩa rĩu kahoya namba gatiranjarĩria nginya ngĩrora kana kĩna mũkonyo ngĩmenye nĩ gũiciarwo nĩ gagũkiuma igũrũ ta maana ũkĩnjema gaka ratũrĩnaga wĩra rĩ tondũ nĩ ũgekĩrĩte nguo hĩndĩ ĩyo aca gatirĩ nguo nĩ ũrakahoya namba no na nginya ndirakĩona niĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ ndĩrona o ũthiũ ndikana nĩrona mũhiki wĩna ũthiũ wa raundi ũguo ta kĩrĩa ta icungwa mbotige we mbotige nĩ rwagucia mũkĩrĩa nĩ rwahutia icungwa paf aca ndũkanakue mobi tũtahutĩtie nĩ wĩimĩte mũno itamundĩtie nĩ wĩumĩte na rĩmwe tu one for the experience ĩyo ya gwĩkirio ũguo ĩyo ndũkanetĩkĩre gũbuta aboe ngita ndũkanetĩkĩre gũbuta mundĩtie toirũ kũraire gũkũ mũirĩtu ũtararia nũramũ aboine rũmwe ndũkanetĩkĩre aboine rũmwe wenda karĩkũ karumba waithĩra mũthaka kwambĩrĩria na karumba twa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Karanja David nĩunaga Mlambezi kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo mũro nĩmehugaga mbundĩire ekwendete macĩ mũrata no ngaremwo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ ndĩrakwenda macĩ mũrata no ngaremwo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ ndĩrakwenda rĩu korwo nĩ twaine tene rĩu nĩruo ũngĩingĩria gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwakwa macĩ mũrata na kuma mũthĩ we ũrĩtagwo nyina nyoka bi macĩ mũrata na kuma mũthĩ we ũrĩtagwo nyina nyoka bi wendo mwega wĩ mũrĩa no ũtiganĩte njiguaga njiganĩire wega na ngaigua maica marĩ mega gakĩrigwo mũnyendi ndũrĩ kũicangĩona ũthũkia mote nĩ ngũĩtĩrie ũhiĩ mwendwa ndĩ gũkũ thĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa gĩthukĩ inĩra mũndũ hata ũkoragwo etwo na kĩrĩa Maragwa police station nĩ mweterere nĩwe mweterere hau ũguo tareke twambe tũrũgame hanini tũmwĩroreri nĩ tũracokereria are you loving the show twandĩkĩre thĩinĩ wa comment section twĩna Gĩthukĩ na by the way Gĩthukĩ nĩ ainaga koguo no ũmwĩte kũrĩa birthday yaku ũthoni graduation ona no oke tu akuinĩre wĩ gwaku ona mũhĩtanĩtie na mũtumia kana ũkĩenda gũ surprise mũtumia nĩ ũcere nĩ ndaga andũ ĩni yes he mũndũ gũgũtũma ũmũinĩre
ukamuinira rwimbo rwitagwo Mwendwa Soni. Niĩ ndiagũthũire. Mwendwa Soni. Niĩ ndiagũthũire nĩwe wamenire. Gathima kahũa. Gathima kahũire na gakĩmara. Na gakĩmara by the way nĩkamarire. Kamarire. Gathima-inĩ karĩa tũrataga nĩ gakĩigĩrĩre biũ na gakĩmara. Iwũi Mwendwa Soni. Mwendwa Soni. Mwendwa Soni gwitũ kĩarũtara ithuĩ twĩhokaga Ngai. Naye andũ augaga atĩrĩrĩ atĩ kuma rĩrĩa wandigire rĩ korwo nĩ gũkua ndakuaga ingĩrĩ mũbuthu ingĩakuire tene na ngabutha wanjikia ũru-inĩ ndagũire wega-inĩ nĩ ũĩ hau ndahonda ngawĩra history na rũmbo rũu nĩkĩo ndĩrakũrehe mũndũ gũgũtũma harĩ nĩ tũracokereria. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Mwiroreri ĩno nĩ metha ya Kagoni tũnyitĩte ũgeni Gĩthuki wa Nyokabi. Mama nĩ ũregire kũnyonia ũrĩa ngũhũra nyamũ ĩno no ndeto ũrahe haha cia ũrĩa wonire kairĩtu na ndiramenya mwarĩkanĩrĩirie atĩa na kairĩtu kau nĩ gathire gũthikwo. Rĩu ndacumbaraici-rĩ ndiũĩcoka rĩu ngĩmenye nĩ Kenya atĩrĩrĩ wacoka thĩ ĩno ndacoka nauma cũcũ mũkũrũ mũno nĩ waringĩirie iria ndaringĩrie iria nauma cũcũ mũkũrũ mũno nĩ wakũringa ũguo aruti aya mũraruta wĩra nao nĩ marona ndũramere ũrĩa nĩ marakĩona na magĩkena tondũ nĩ kandi kũrĩ arata makwĩroragĩrwo wambe wĩgarĩke ũmaentertaini macoke magũteithie mũndũ okarĩa ndatwĩra no ũgacokire kũndeithia. It's a long story. Oka ndĩkũhe rũgano rũu na rũngĩ ndĩnyitithania hau no rĩu kĩhiko gĩakwa kĩambe kĩrũgame kĩambe kĩyande kaũndũ ndĩrenda kĩrũgame wambe ũtinĩrie mũtumia kĩande wambe ũtinie kĩande kana nyambe njĩkĩre ngia ingĩ ici he rũgano ndakũhe wambe ĩkĩre ngia rĩu mũndũ atangĩthiĩ ndangĩũra ici no akũre bandeni no hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo nyambe ndĩmuongerere bandeni nĩgetha ahote gũkindĩria he rũgano gakũhe ũkandirikania mborũndi tũtikwenda mũtumia ũre mbothiĩ mwĩkĩre bandeni ndakandore nyambe ndĩmũrũndi ndakae gũthiĩ Kai wĩra ũcio warutire ihinda rĩigana atĩa? Actually 7 years. 7 good years. Ndarutire mĩaka mũgwanja tondũ makũrĩa Naivasha-rĩ ndacokire ngũkwĩrĩte ndathire mbeca icio ndathũkũmire cio ndacokire gũthiĩ nacio Mount Kenya University na ngĩthiĩ gwĩka mass communication na mbeca icio ndathiĩ kũu-rĩ njũĩ kũrĩa andũ moĩ ũguo-rĩ ndathire ngĩanjia ningĩ wĩra hau njenũrũkagwo mocarĩ ya njenũrũkagwo ya Thika level 5 koguo rĩrĩa ũtarĩ kĩrathi ũkahiũka kũu ndĩ mocarĩ but with time classmate yakwa makĩmenya akĩmenya ndutaga wĩra mocarĩ na ĩgĩtuĩka tarĩ discussion na ĩgĩtuĩka topic na ĩgĩtuĩka issue rĩu ndekoraga ndĩ wika ũikaraga kĩrathi wĩ wika rĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda ũhoro wakwa ona hikĩra manguhagĩrĩrie tondũ ndikĩyagĩtie no ndĩrakĩgũra tũchipũ makĩgĩa mathabu makĩmenya ta ici tũtingĩrĩa tũtikũrĩa ciaku ithuĩ tũtirĩ mũthwa ngĩũrĩrwo na actually yarĩ issue nene okay ti ta thaa ici tondũ then I was young thaa ici rĩu na mũndũ mũru kũndiga no mami nĩ tondũ ũngĩkĩ replace nyũkwa mũtumia no replace anything anybody else
No nyũkwa. Mũndũ mũrungu gũtiga nĩ nyũkwa. Nĩ nyũkwa. Rĩu rĩ, korwo nĩ ta hĩndĩ, korwo knowledge ĩrĩa ndĩnayo kana wisdom ĩrĩa ndĩnayo thaa ici, ndĩngĩarĩ issue. But then it was a big thing. Na ĩgĩtũma ndige wĩra. And I make it public atĩ rĩu niĩ ndĩratigire wĩra wa mocarĩ, nĩ wĩra ũngĩ ndĩretha. Rĩu wĩra ũrĩa ndacokire kuona rĩ, nĩ wĩra wa ndĩna printer ciakwa na ndĩna kamera ciakwa. Rĩu ndathiaga tondũ wĩ kĩrathi, rĩu ndeka ĩrĩa itarĩ na lecture rĩ, hena mocarĩ, hena gaburi koragwo kĩa ndutu, you know, harĩa gatitũ. Ngathi hau. Rĩu andũ arĩa nĩ kwĩ andũ arĩa maroka gũthikana kũu rĩ, nĩ andũ vulnerable, you know that. Andũ arĩa mathiĩ gũthikana hau cemetery ĩyo ya hau nĩ andũ vulnerable. Rĩu nĩ ũkĩhũra tũbica hau, tũciĩtaga request, ũgakũria. No ngũhũre kamwe. Ona wandeha 30, nĩ gwĩthũkũma ngiri yaku, no ndũngĩ-compare na mbeca iria ũrathũkũma kũrĩa. Ona nĩ ta thĩ na igũrũ, no nĩ ũrahota kũrĩa, no cia gũkĩheana na kũmbana ndũngĩkĩona icio ndũngĩona. Rĩu thutha wa kũruta wĩra hau ĩ, ndiũĩ kana nĩ hakiri, ndiũĩ kana nĩ Ngai wanjarĩirie, kana nĩ mami wakĩonire anga nĩ ngũgĩkua ndĩ mwĩthĩ. Actually, ndaiguire ta ndikwenda kuga nĩ kwarĩrio ĩ, but ndiũĩ kuga nĩ voice ĩ, but that was not my way. Mbeca itiyandĩkaga. That was the message. Mbeca itiyandĩkaga. So niĩ ndaigua mbeca itiyandĩkaga rĩ, hakiri ciakwa itianjĩrire njoke mocarĩ. Rĩu ndathire Rwambogo. Nĩ Rwambogo in Thika. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagwo hau? Rwambogo. Kũina ũyũ wainaga etagwo atĩa? Sam Kinuthia. Ĩni. Ĩtikuo umĩte. Kũu nĩ Kĩambogo. Kĩambogo. Nĩ kũrĩ Rwambogo na Kĩambogo? Yes. Rĩu Rwambogo rĩ, na ti wega kugwo, no, although it's in public domain. It's a brother kind of. Rĩu niĩ rĩ, rĩu ngĩona handũ ha gũtindaga harĩa ngĩtinda ngĩhũrwo nĩ rũhuho rĩ. Rĩu ndathiaga thibitarĩ kũu Thika, ngoya mĩbira. Nĩ sure ici cia sare, not for sale. Ici ciigagwo harĩa ka. Mĩbira ĩyo ya kwĩgitĩra. He rĩtwa rĩa Gĩthũngũ. Riumĩte kũrĩa Sodomy. Ndũkamĩgwete. Rĩtwa rĩa Gĩthũngũ ndikũrĩgwete, yarĩtithanĩtio na kũndũ gwĩtagwo Sodomy. Nĩ mĩbira. Mĩbira ya kwĩgitĩra. Rĩu ngĩthiĩ na kĩjaketi gĩ-puff. Ĩno kĩ-puff jacket kĩrĩa kĩimbaga ũguo. Ngĩyohereria gakuua nyamũ ta 200 kana 3 gĩkĩmũcibi rĩu. Mĩbira ĩno. Rĩu ngahinga jacket. Ũkahinga jacket. Ngathiĩ nyũmba. Ngarenga tũtatũ. Mũndũrũme no mwabataraga cigana? Tũtatũ. Mũndũ ũtareganithia kana mũndũ ũtarĩ na pressure, mũndũ ũtarĩ na cukari. Mũndũ ũtanyuĩte nyamũ iria inyuagwo. Abataragwo tũtatũ. Athiĩte mũno. No ũcio nĩ mũndũ ũkũhũrĩrwo hĩ. Na nĩ mũndũ ũcoeragĩra soya karĩa marigũ na ndũma na ikwa. Nĩ anyuaga uji pao. Na mendogo na njeri wa uji. Matiriganĩte. Mũndũ wĩho wĩigĩte na ndanyuĩte macebebũ. Na timũtangatangi. Tondũ so Botige nĩ ũkũnjĩrĩte rwĩmbo rũrĩa wĩra. Botige mbohwe rũmwe rwa Kariũki kĩa Rũtara kana Ndemethio Sabina rũrĩa rũrainwo nĩ ũrĩa. Nĩ njogu. Nĩ Sabina rũ. Aũnjĩrĩra ngũhũra ĩno. Wenda Sabina nĩkĩ? Nĩ rũratwarwo wega mũno nĩ njogu. Okay. Gũkũ nĩ kũiyũire. Ruo mũrata rũtiguanagĩrwo nawe gũtũrĩũgagia mwene niĩ nĩnjũĩ kakũrathie atĩa na no kĩcitũrĩ wae na woraga ngamakia makwa ngoro-inĩ Sabina rĩu no nginya tũikaranie na waga gũka ũmenye ndĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩmũheo ngĩũterwo nĩ mwĩhoko wake mũrũmu. Nĩ mũrũmu. Mũrũmu ti mũnene. Mũrũmu. Ina gĩcuba kĩu kĩngĩ. Nĩnjũĩ thĩna waku ũraima mwana ũyũ cio waciarĩire konyuriko-inĩ ũirie
Sabina ukona ii takimunywa wendo wa mahai mwana tirungu ona ni ndana ciaranja na karero Sabina rĩu no nginya tũikaranie na waga gũka ũmenye ndĩrathira mũritũ ingĩũra matũ igũrũ rĩa wendo waku ũngĩmbone ũngĩ ũndorwo nĩ mwĩhoko wake mũrũmu Thengio mũno njauga. na ũraigua mo wakagoni Ũkangeithagia ũguo ndakena. na ũgeithagia Jimmy akagwo gĩcina No gũcina. ũndũ wa sponsor angĩkorwo ĩna interest Nĩ ũndũ wa promise. Ako back territory Wĩrire. ũgeithagie burugo Atao barago. mbere mũndũ mũtumia nĩ oraga Na ndũgakĩrĩre ora. Ethonge. Ati wendagia nyamũ icio. rĩu rĩu nĩ gwĩra ndarutire next Nĩ ũkũgũrĩrwo. nĩ kũgũrĩrwo Na nĩ ciandĩkĩtwo not for sale. but andũ arĩa makoragwo makĩendia rĩ kana arĩa mokaga kũgũra rĩ especially arũme rĩ mũndũ ũcio rĩ angĩona mũndũ ũrũme ũngĩ aramwarĩria rĩ amuonaga savior you can be their god tondũ rĩu niĩ ndathiaga mera atĩrĩrĩ ũkarora biũ ũkona ũyũ nĩ mũgũri ũyũ ati matumbĩ ti mũcere inũkĩrie ciana ti bicũri. Asa ndaragũra gũtindano. na tiwete manie ati ciarĩ gũthiĩ kũrugĩrwo gĩtheri rĩu ngamũtũnga ngamwĩra ni aje bro najua umeingia maeneo wale wameroga zao kuja nikuchapie kamwĩra ĩyo mũrigo arĩa ndũkahũthĩre ciao nĩ marathukia ũrendia atĩa chwani tũtatũ chwani tũtatũ kũrĩ ũkũgũra kũrĩ ũkũrora ĩno nĩ shua akwĩre ici ciako ciakĩrĩa ici hũthagĩrwo ndĩma ere ĩno ndĩna mbaũ nĩ roya nawe kũrĩa githĩ ti kũiya ũkũiyĩte we nĩ kũiya we ndũrĩ na hathara ya stoko ũkoya akwĩra ĩno ngũna irĩ ikũmi haha ũkuona atĩa kahĩ handũ hangĩcoke nacio rĩ ũkoya ikũmi akĩruta wĩra ũcio by the way mĩeri igana ũna atĩ yes na nocio ũrarĩha nacio bithi okay rĩu ngima moca rĩrĩ ndahotete kũaccumulate quite a good amount so ndahinda mahinda ndĩreka maũndũ maya mothe rĩ no tũigwe sustain tondũ tũrĩa twa gĩthomo rĩ tũrĩ harĩa yes intact tu twari handu itendaga itherũ ona ũngĩanũmire mũkonyo ndingĩrekia ndingĩrekia mũhiki ũhana na ingĩonire mũthaka ta mami ndingĩmũne kana ngĩthakara ta mami ndingĩmũne so na ngĩruta wĩra ũcio no rĩu rĩ it happened andũ arĩa amwe maroka gũkũ kũgũra ngona ndĩrasikia away to some nĩ andũ mũcamanagia ũguo haha na haha kaũndũ keho nao ngĩona rĩu anga nĩ kĩrathiĩ kũrĩ mũndũ ũranyona kagera you know na to biacara njega ti njega ũguo we tondũ mwĩrĩ nĩ imagine kwĩrĩ twanyitĩtwo nĩ borithi nĩyo hete nyamũ icio ngwĩra guka ndanyitũrwo kũ wewe kwanza utwarĩtwo igoti-inĩ na nyamũ icio ubire nyandĩkĩtwo loitering and prostitution nĩ mahau guka wanyu angĩaiguire wohwo nĩ nyamũ ici atĩ wandĩkĩirwo loitering and prostitution we nĩ ũrahũra ũhoro ũcio are you a male prostitute andå arä ndäraicaraga githä to aya endia githä to makä magätitumå nä borithi tondå ndärakä å ra nawe å ranyitä rwo tondå narä ndäragäthiä ndä hanene ndiå kana nä rona hiti ä rä a ä tå ra uma mä rå thi thutha tondå mä rå thi harä a rä hå nä ra nä ho rä ronayo hiti ä yo rä u nä ndahanaga hiti before you get to those lady nä wagera haha itha wagå kana nä gwä bangä te akorwo ndå gwä bangä te nä kå ndigä ra chwani na kå rä å gå ka nä makombaga ti må ndå moine
Mũndũ tuoine. Iragũrwo nĩ arume. Cia ya iritu aya kwĩendia. Aca, arume nĩ ũrenderia. To nĩ ũrera iria ahikiara iria mena cio rĩ, ciao nĩ mathũki. Ciao nĩ mathũkĩtie. Rĩu wĩbangĩre haha. Rĩu we agũra athi haraka niko. Ndiko nimejipanga. Ndĩna kago. Sawa. Rĩu rĩ, ngirigo rĩu marĩ. Ndahũrire thimũ na ngĩra mũthee. Rĩu niĩ rĩ, thaa tũraria ndĩ borithi Thĩka. Niki ndanyitĩirwo kũrũra nĩguo nyandĩkĩirwo no rĩu haha maraya andũ gũkĩandĩka ndanyitĩirwo kũrũra ũrarĩkũ ngĩmĩra he kĩrabu kĩrainagwo hana nĩ ng'ani nĩ mbũrũ wa Wanjaĩ nĩho ndĩraumĩte mũthee nĩ mbũrũ mũratae mũno nĩho ndĩraumĩte ndĩathiĩte nyone ũrĩa areka rĩu nĩakĩokene endere-inĩ atundũmĩire mbeca na ngĩkiuma no rĩu ũguo nyumĩte ũguo iria ciarĩ nyũmba ndathire ndĩcitete borithi nĩcio menya ũrĩa wĩkaga nĩ maramenya atakĩrĩ borithi kuga borithi nĩ irĩ mũrata atakĩrĩ andũ ũtoĩ akĩrĩ andũ mũhitanaga nao rĩu no mũthenya ũcio nĩ amua nũgũ ĩno nĩ ngũmĩrĩa macenjagia rũrĩmĩ ukarigwo uyu kana niwe muthekaga nake kana niwe uheaga muthe ni oneno nugu no nginya ndimithite no ngĩmiruta guoya ndiathi so ukicoka ndathi ndacina icio rĩ ukirikania na wĩra ũcio ngĩkĩrĩkania ũguo nĩguo ratigania naguo no ndathukumaga onaguo especially weekends nĩ kũinũka rũcinĩ na 2,000 3,000 na nĩ tũchũani 250 ũguo tũthate nginya mbao ũguo rũcinĩ nĩ kũinũka na mbia no kaĩ nĩ mbia ũthiginĩte ona ũrĩa watinda mũndũ ndathiginĩte ũguo na ũrathiginĩra heho-inĩ ndio kana ũrathiginĩra heho-inĩ tondu biacara nĩ ũtukũ na nĩ kũhĩtana na borithi namo matũ ciugo iria maraigua ciugo iria ikĩaria icio street na irumi na andũ ũngĩatũrwo ũguo mũndũ athome kĩrĩa ũiguĩte kaugi wa Sadi mũtikone ũrĩa niĩ njũĩ reke igue niĩ hau akĩrĩ nginya ndatigĩire kanitha tondũ ndarĩ wa SDA ũgĩtigana nayo nĩ tondũ ũrona mũhunjia akĩhunjia harĩa ũranjĩra atĩa nĩ kũrĩa nĩ maũndũ marĩa nyonete nĩ maũndũ marĩa nyonete ũtukũ ũretia mũhothi nĩ kũrĩa ndutĩte mũhothi ũcio nĩ wendaire ngĩhĩtana na ingĩkwĩra kũrĩa ndutire no ũcioe we ũkũyate mũcibito ũrĩa wa Shababu tikanĩrwo na kĩrĩa ciĩtagwo bullet ĩni video ici cikoragwo cikĩonania ũhoro wa kĩrĩa rĩ meyohete ũguo mũcibi ũguo nĩguo weyohaga ndahanaga ũguo no kũrenga rĩu wataragĩra ũguo kago 1 2 3 na wahinya ĩrĩa waigua ndĩrĩ na rĩera ũkamenya ĩyo nĩ ĩrĩngĩtie rũgendo ĩyo ndĩngĩteithia mũgendi ĩyo nĩ kũhagĩra mwana wene ĩyo na mũndũ mũhutu ndĩngĩhoreria ĩyo kĩongeria ũkamũkeria to ti wega kũigua ũrĩa ũngĩ ũgwati-inĩ na ĩ mũndũrũme kana nĩ wĩka aspect getha mũno mũndũrũme tani man for a man kaje mũndũrũme angĩaka approach akwĩre okay ketwarie ta arũme ĩjue mũndũrũme tani kana arĩndia ko approach ona atumia arĩa mathũkagia kwene te mũndũ akĩenda gũkwĩra ũru wa Jimmy angĩka kwĩrĩte mo Jimmy ekaga Monica reke ngwĩre wĩ mũtumia tani akambĩrĩria ndeto rĩu wona wekĩrwo kĩu we ũmenye wĩ mũtaro niĩ tũkuona thĩna ngĩonaga nĩ mũtumia tani wĩna ciana ta iria ndĩ nacio bas wona werwo ũguo ũyũ nĩyo yarĩ attacking point mũndũrũme na ndũgũikua ngĩonaga kuua mũrigo wĩbangĩre haha rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndatiga rĩu wĩra ũcio Mocarĩ nĩndaumire kũrĩa nakuo mbica ndũhũraga no rĩu hĩndĩ ĩyo Buroti rĩ hekairĩ tũranjĩtie kũrora ũguo na maitho ndĩ Buroti na rĩu ndĩrona kĩndũ kĩruta ũmbani wa Buroti tondũ ahingaga mĩrango yothe gatirĩ kanyamũ kangĩ ũgaikia kanua oi ndandika Thina kwa ni gucererwo ni kunyita all doors closed ndukana ubane Buroti ĩno naika atirĩrĩ ati maruto marĩa manĩ ngũkima na kĩrĩa na mathũnga aca
Nĩ marutu throughout. Ke marutu mathunga marutu na mũrimũ nĩ mega gatagia tigana namo. So banite broti. Mũiki ũcio rĩ ndiakoretwo ndakinya kingi ndaĩtindĩkaga ndama. Rĩu ndiamenyete nĩ kamũici kaũndũ kairitu gaka ũmbĩte. No gũkomba no kwarangi ũguo ndagithire mwe ngithie nduka ngoka na toyogati twĩrĩ gakwa na gake ũgathiĩ ũguo na ka movie kega wakĩmwĩta muone. Hĩndĩ movie ciarĩ kire kwanja cia DJ ya Floyd 2012 2013 Gwa nyumba ciothe no all right. Basi ni katika my introduction. Nyumba ciothe ciarĩ ũguo cia broti. So nĩgwokire ĩmwe gakĩnjia maiyo ndĩ babu rĩ ndatiga njĩkĩrĩte rwĩmbo ruothe. Gagĩũka gakĩiya indo ciakwa gakĩiya laptop gakĩiya kairitu gaka karĩ kamũkora nĩ karĩa kainagĩrwo nĩ John Njagi karĩ kamũkora. Then later we realized tondũ twabuatire kaũndũ kau na ciadi na andũ we realized ahamĩte in a month ena nyũmba ta ya 4 Thika ena nyũmba Juja ũguo okaga ako interact nawe before umumenyete na before mugite ene bold akonia monyoka na kĩrĩa monyoka nakĩo na nyũmba ĩno araikara we rĩ nĩ arĩhĩte rent na deposit na kamatĩrĩthi peke yake gũtirĩ nginya nguo na ĩmwe na curtain hatirĩ ũndũ ũngĩ kamagana maya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũguo mũthenya ũrĩa kaiya hau iyo nyũmba ndakoneka rĩngĩ deposit ndagetia tarĩ ndũ ngĩageka ũcio nĩ atherera ũguo ũcio nĩwe wathambirie nĩ ũrĩ warĩra ũkaringĩka ndarĩrĩa ngĩringĩka indo ciaku ithiĩte cia wĩra kamera kwanja camcorder na gastill kamwe laptop thimũ na ndagũrĩte cabaci hau nja tondũ ndoka kũnyua cai cabaci nĩ akua karĩ mũici mũgana iyo kwanja nginya chapo so rĩu ndicoka wĩra wa kũhũra mbica haya nakuo kũrĩa nĩ kwariba the only option ndarĩ nĩ gũcoka mocarĩ na hĩndĩ ĩyo nao arata arĩa maranjĩra rĩ maranjĩra na ngĩheo namba ya Mũrũgi tukĩmũhũrĩra mchawi mganga kutoka sijui Kitui nĩgetha mũtumũirĩtu ũyũ acokie indo ciakwa icoke nĩ mwamũhũrĩire akĩambia kũnjĩra atĩ anga munye rucuĩrĩ rwa kĩrĩa rwa iniũrũ anga na njethe anga gakuo anahutia menyerage kũmũkinyĩra na andũ me 4,000 2000 cia we sustain na ngĩcokia ngatho na ngĩruta mwaka mũgima hĩndĩ ĩyo ũndũ ũyũ Tonyo Oxiti wakĩrorete kũrora nĩwe wanyonagia actually mixa na andũ ciothe basics cia radio ndondirwo nĩ Nyokabi that is 2013 niĩ ndiũĩ kwandĩka Gĩkũyũ ndonire kwandĩka nĩ Mũcaina Mũhai master na ndijokagia ngatho tondũ nĩ manjĩkire wega mũno rĩu ngĩcoka ngĩũka show yo tukwetagwo Ndĩritho rĩu twakĩaragia maũndũ matathiĩte mũno no to maũndũ atĩ matarĩ mega ti maũndũ moru family issues topic kaingĩ cia topic cia wendo wendo itingia cia wendo tundu tuhana uguo tundu tutatengerete mũno no tuingi tukiri haria turi tukiri na conservation kayo because it is a national radio tukiri na conservation kayo na tugika wega mũno riu gicoka riu guka Murang'a 2022 yes niguo wa radi guku county ya Murang'a yanjagirira muno riu ndi 2022 riu no ndacoka show ya Saturday part time Nairobi turekaga na Joy wa Macharia atanagĩthama niguo no kuori rutumikaga na muthuri ta Karurumba very nice mwiroreri are you loving the show atiriri thini wa maundu maya mothe ri mutumia uria unjirire twambe tumuthece ngia ingĩ igĩrĩ ri wacemanĩtie ku actually tũcemania nake rĩrĩ na uhiki wakwa ndakwĩrire ũrĩa wathire nacokire gwĩka ũhiki
Uhiki. Ni mwega. Wina gitio. Mwaka ũrĩkũ? That is 2017. Nĩ wekire uhiki? Mwega muno. Kairĩtu akaruta kũ? Kairĩtu hĩndĩ ĩyo tũtiakĩonana niĩ ndikĩrĩ Mossari. Nake ndakĩrĩ nĩ mũini. Nĩ oĩ kũrĩa ũrutaga? Hĩndĩ ĩno mũronana? Aca. Ndoĩ, okay, nĩ oĩ no ndoĩ specific nĩkĩ njĩkaga. No nĩ ndũ kiuga wĩ ndagĩtarĩ. Tene ndiakĩtaga ndagĩtarĩ. Kũrĩa. Ũkĩarĩra. Ndiakĩmwĩtaga ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ haha. No ndiendaga kwĩonania. Nĩ kwarĩragio. Nĩ kwarĩra. Nĩ kwarĩra. Rĩu koguo. Rĩu akĩhoya ndirikanaga akĩhoya akinyaga Ngai atũrathime akira rĩu ngarigo rĩu ndani rĩu no kũhoyaga rũrani ngathi na mbere na mahoya tondũ arigo rĩu akũhoya wĩra wĩingĩhe andũ makue nĩgetha wĩra wĩingĩhe kahani atĩa rĩu ahoyagĩrwo wĩra wake wa kũina wakinya wakwa akagĩa njiri Sisi okay ngoro gĩkamunyũka. Rĩu but mũgĩkũhiki 2017. Twĩkohiki na no ndwakĩrĩ na gĩcanjama. Aca warĩ hiki mwega. Gũtirĩ mũndũ weyũmĩrire. Kũrĩ ndarĩ wa SDA. Ndakwĩrĩte ũguo? No that. No kĩnjĩra nĩ watigĩte gũthiĩ kanitha. Rĩu nĩ ũndũ wa harĩa nĩ ũndũ wa mĩcibi ĩrĩa weyohaga. Mĩcibi ĩrĩa ĩtarĩ ya kanitha nĩ ya mbara no ti mbara ĩyo we ũngĩkorwo ũgĩciria. Nĩ tugire mũndũ ũngĩmĩrũa mũno no thabarĩ ithatũ. Rĩu kuma hau rĩ gĩanjia kũgĩa translation ya kuma rĩu ũhoro wa mogu na maũndũ maya mangĩ mothe rĩu focus on broadcasting na music. Rĩu no gũkinya thaa ici nĩguo ndĩreka rĩu na content creation. Mũthuri wa kĩama kĩrĩkũ? Wega. Nĩngĩrĩte kĩama? Tũtikĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩa burugu. Gĩkĩ gĩa burugu gĩa gwĩtindia. Yeah, doing what is right. We are doing what is right. Yes. All right. Yeah. Rĩu rĩ tũtirikanie channel yaku ĩtagwo atĩa? Gĩthukĩ wa Nyokabi. Gĩthukĩ wa Nyokabi. Yes. Channel yaku. Yeah. Rũgano rũrĩa waneka rwa mathekania mũno hau rĩ rwarĩ rũrĩkũ? Ngĩhost mũndũ. Nĩ ndĩrakuonete na mũthuri uthiaga handũ gĩthaka-inĩ. Mũtahi mũrataguo akũwĩta bomu. Nĩ ũrĩa tũtirĩ twarorana ũguo na maitho. Mũtahi nĩ mũrataguo. Acio ũyũ wa Manke akũwĩta mũthenya. Akauga atĩa? Actually akũwĩ Radio Maria. Mũtahi akũndũĩ. Mũtahi arutĩte wĩra borithi. Ndũkĩndware kwĩ Mũtahi 22 years. Borithi kantini nĩ ya Mũrang'a. Athambagia kũu na nĩ kũrĩ kantini atũraga ngũ hau no athambagia ofici cia kina base commander na kĩ no on masses ya arĩa maratungata ofici icio because they see itaga jailbird tondũ mĩaka rĩu tiga mĩaka ĩno 22 ĩragweteka mĩaka ĩngĩ yothe ena mĩaka 65 mĩaka ĩngĩ yothe atũrĩte njera so mĩaka ĩno rĩ ambiri kũnyitwo agena mĩaka 11 agathia koho mĩaka 10 agatobora akohwa ngairi agatobora akohwo uguo akahuta agetwara borithi agathia akagucia kĩboca akaumũndĩria hau he OCS nigetha ohwo to nĩ ahutire acoke kũrĩa na ndarenda kũiya ndakahũrwo nĩ mũingĩ to nĩ anũrĩtwo ndakaruthũkio kũgũrũ akarutwo nĩ kare mahiti akarutwo agũthagwo na kũguo na nĩ gake akarutwo Mũtahi nĩũkũndwara kwĩ Mũtahi. Rĩu Mũtahi nĩ akũĩ wĩ Radio Maria. Na nĩkĩo ũtanginyagĩria ngeithi cia Mũtahi. Nĩ nyonaga to tangĩciamũkĩra. Nĩkĩ? Kũringana na rĩrĩ. Na sifa yake. Na nĩ mũthuri mwega tondũ nĩ mũndũ real na aragia maũndũ marĩa mekaga na maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga twĩhithĩte. Ndarĩ na ngũrani. By the way, he live real open life. True. Tondũ maũndũ macio mothe marekwo rĩ
maundu mohoro wa masturbation na kiri mekagwo andu mehithite kinya andu mena family na ari angi ungiaria na peer counselors ni mari kwira tondu kuri mundu ena family ena ciana na ni addict wa masturbation na nyamũ icio ciothe na megi mundu ikigongone ni ara serve uhoro wa maundu macio mothe na maundu mangi was you know beyond hawe no we amekaga na kwira riu ni ri injirigite iyo ndanogokire wega munyiginyigie he's a nice man ni ndinde ngithuka kiara haha na wewe na kanyamu kuhura hura rumwe hura rumwe mwana witu werirwo wina recessive itago recessive genes cia wini nu ndirenda kuina karakaina gwatiriri kademethio riu ndaina kau mukuga ni ngutemana ina kingoro itihotanaga wenda gutema uguteithie no ucio mafarau ukenda kumutema na kiriko ngwenda kumutema na riri na rira we githie mukui ndaiguaga ciigamba hura riu ndukingire hihinya ha na tiunie guka atia riu ici ndwarari cicio cigukuhitirie no cituri mundu ndangikorwo na ta ici icio ni gukugisa what you do ici tucietaga freight between this gap and this gap gaka ndika furugu niona itagwo freight between distance ino these are called bars ici citagwo bars tucuma tutu itagwo bars because 21 and 24 depending na length ya guitar between bar and bar it is called freight so when you are freight so when you are playing guitar ufataraga kumenya nako gaka ri gaka nako ri nigakwambatia ki riu igikaiga hau riu ici ngũcitara freight 1 2 3 4 but when I have it thoki ciakwa nyinaga ta kanyoni nyinagira iguru ndaekira hau riu freight ciakwa cingwanjia gutarira ha kuma hau ici ni wahinga ici ndahinga ici ni ta kumba muhiki wa broti ici riu ri ni muhiki riu ta ngigia muhiki kongo-ini na ndigukigea no ndari tene kongo-ini o uguranite asa tene muno asa aya tigana kuo so athuri maragia maundu makeyumbura riu ri now from there you know this freight 1 freight 2 tuge kita C figure 1 ciare ni inembagwo is figure 1 2 3 4 5 haya so ugiuka guthaka kita C ri you go in freight 1 freight 1 ni no mona witu tukihingire ciara icio tutiraria horo wa ciara freight 1 figure 1 freight 1 figure 1 niwe iyo figure 1 tura na tiriri this is freight 1 ino figure 1 ino ya figure 1 wire number 2 iyo yes haya kino nayo ri iguthie freight 2 wire number 4 number 4 hau hinye atiriri ciara ici cigutigana giki ni kigandire freight 3 giki giuke wire number ndingikinya it can't kinya ndona yakwa ni kinyite mona witu kuraiga atia oguo kagambia oguo yakwa ni kitaragamba gambia gathi ni hinyite waya ici unyitane ici ciothe nona waya rasi aita karaka oyo ndikurutani kagoni ni gakaruta wira uyu no reke ngwigire pesi tondu ukonaga internet ukamenya so maitu my shosh ni ageragia organization Shosho maito organization gatiga korwa gikuyu akaga my shosho maito was a great ugithi artist and performer so now you wanna anyita oguo so you'll be alternating
Iyo ni C. Rĩu C ũrĩhutagia wire number 5. Ũkambatana 1 2. Ũguo rĩu ũkũhũra ũguo. Iyo nayo ni F. Ona gĩkĩ rĩu nĩ gĩokere rĩu hau. Iyo nayo ĩtagwo G. Now you combine the three. Iyo ni cycle ngima ya music. Mutumia ũcio ugaga nĩ waku, wega arĩ kĩndũ wakwa, njĩtaga ndari na niĩ ngamwĩta baby, rĩcokagĩre rĩokũrĩa ciakwa, rĩcokagĩre rĩokũrĩa ciakwa boy, korwo nyondo cia Jane no ciarie, ciakwĩra wega atĩ nĩ cinjũĩ. Nyondo cia Jane Urora mani unire guku mutumia goguo no wajaro githiti wako wanyu ngai atiriri niu yena mutumia etagwo Salome haria London arari gukamwani kagurukire umuthi aza muguzirie ndutire na uru no wajaro no wako wanyu right wajaro no haria gwitu gaturi ari murata wa Jimmy muno then back then I know ndakihurukire nĩ ahurukire ngoro nĩwe wainĩte ro hataina rĩrĩa rĩrahwatirĩrĩ takuhe address ciakwa wetagwo kĩrĩa address wendo naguo nĩ mũgeri yaronda oitha anagia mũndũ na gĩkĩngĩ ũnyitire ũgecire no twendane mwendwa hĩndĩ ĩyo wajikĩrĩria ramatũ Awaidia Yakaire Adorete oragĩra thimũ ũgathaitha gatĩtendane andĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩra ũngĩũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa ĩyo nayo yarĩ ndĩti ya mbere amenirora ndĩti ya mbere ĩnĩ rĩu kwendaga address ngwendaga address rĩrĩa wati ndakuhe address ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ mũkũnjinya wendo nĩ mũndũ ũtũmaga mũndũ endete angĩmwenda na tangĩmũtua ndari ambere ngoro-inĩ kĩarĩ mahĩtia makwa kuga nĩ ndakwendete kwendana gwitũ ndari kwarĩ by force ekuma nako mũirĩtu ũngĩtũma ndakũririkana we nayo kariganĩra wondige gũkuonaga tawe mũndũ special ũrĩa kuma nako cia wa marirũ itanarirũka niĩ ndiretĩkia Rosa no aikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene hinya gwĩtĩkia ũi maĩ atirina hinya gwĩtĩkia atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma Rũrũ kinyire rĩrĩ former MCA wa Mbiri mũndũ etagwo Mũturi special dedication kũrĩ Mũturi former MCA Duncan Mũturi twakĩmũtengũra na mothe nĩkĩĩ mũtumia aca nĩ rwĩmbo ũkamũria keheri-inĩ nĩagakwĩra Arafu rĩ wakirenga mũcibi utainĩte Ndemethio na Kamaru nĩkĩ ũkwenda unau aya Ndemethio Kamaru Queen Jane nĩ kũnjũĩ Queen Jane ũgarũ rĩa kũrĩa Queen Jane ndahota gũkwĩra ũrĩa ũtoĩ ndawa kwa ngũria kĩũria nawe mũndũ ũnjokerie Aza ndio lete. Wanumani naga ũrĩa kwenda. Tukona kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Freedom of entertainment. Freedom of expression. All right, go ahead. Sawa, tukiambĩrĩria. Mũndũ-inĩ ũrĩa ũyũ. Mũndũ-inĩ ũrĩa. Ũkone kũrũrira. Nĩmetha. Aya. Ũkoru mũno. Ndo nĩngũkũria kĩũria. Awe mũndũ ũnjokerie andũ ndikwenda kuona
rĩa karimũ ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta nĩ mwena ũrĩkũ tanjĩra igekarange na maka nĩ ũcio ni nokongagĩra ni mo akorwo nĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumũrĩra nĩhure gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũĩ nĩngwenda kũcua na nĩ ũrabatara rĩrĩ na nĩngwenda kwĩra mwĩroreri niĩ ndĩ mũgatoreki mũhonoku wa CWA ndiumĩte hau na ndirauma na ngũthiribĩra hau na kĩhiko kĩa mo na kĩhiko gĩakwa nĩ kĩrũgamu iko imara iko wima kĩhiko gĩ sawa gĩchonjo ndakaire Jehova ake ũtonga ũyũ mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa mbena njahĩ nyingĩ ma yona ta ndaiganĩra ngĩri nganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ noguo ngũririka Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa nĩtwambĩrĩrie kolabo we tũngĩgĩtonga mũno we tũngĩtonga gũtonga tũngĩthiaga na nji wagoni we tũgũtonga tũngĩteithania mũno na twĩna producer twĩna furugo producer na ndĩrakĩra maũndũ ma tũgũthiĩ harĩ Reverend Kahiũ atũhoere nĩgetha twambĩrĩrie Kahiũ kwanja ndendaga kũnjigua Kahiũ njĩraga ũraire kũ amĩra ndaire wĩra mũnene nĩgetha twĩkare metha ĩmwe na nyambire gũtherithia tondũ ndoĩ ũraire ũgĩka atĩa mũtungatĩri Kahiũ amũkĩra ngeithi nĩ tũkũmũinĩra rũmwe tũkũmũinĩra rũrĩkũ ũkwenda rũrĩkũ tũmũinĩre rĩrĩ ndebebekaga mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ gĩtina-inĩ kĩourũka he rũĩ rũtherũkaga rumaga Gologotha mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nginya rĩrĩa kaurũka ũrĩma ũrĩa wa rũĩ nĩiganĩra nĩ tũtainĩire gavana atukinira gavana wa mwiso nundu wa protocol no tũinĩre kagoni rũmwe wa wendo suggest no suggest niwe no ra suggest mũndũ ndenjaga igoti no rĩu rĩ ta brief kĩhiko gĩaku kĩhana atĩa kũrutia mwena ũrĩkũ ũmenye harĩa kwambĩrĩria reke tuge ti kĩũru kĩho we gĩtingĩtarwo na iria iracama iria iracamĩte no mbara nĩ nyingĩ mbara nĩ nyingĩ mbara nĩ nene no nĩ gwĩtoria nĩ ndĩhokete mwathani nĩ wĩhokete biũ mũkũmbi biũ ndirathangania koguo ĩyo nĩyo hari rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tũwendĩmenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ĩramĩonire twamenyana weri mũndũ no akorera riko tiĩ Gĩkũyũ igire nĩkĩo ngoyamũrire 99 kũracĩrie nĩkĩo ngoyamũrire 90 arĩa aciari matũrathime nawe mwendo wamo andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra mendaga makuone rĩu nĩ kagoni nawe mwendo wamo kau nĩ kega andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra mendaga makuone kau agĩtũmwĩre atĩa
Muroreria Kamaru. Kamaru. No ti muhiki wa mikosi. Disclaimer ni abata. Ndukaire muhiki wa mikosi. Ni tukwira aria tukwendera muhiki wa mikosi. Hena mundu. Ni Wambui. Agikihana namba yaku atia Nyahururu. We mani ugutuma mundu cia menye. Maigo tukuithite ID. Wambui ni ingi ona maiteta Wambui. Asa we mwanjire ndimwendeta kwa Wambui. Eta Teresia Wambui, my mother. Niguo? My lovely mother. Serious. Ndagia nganja. Na nituguthi nawe muinire. Okay. Nituthi kwimba. No no ukirutira hau. Ni ukumuinira riri. Rwimbo ruria rwa ni ganangu. Wira gwatia. Ma dikamu maito wito. Acio no wa maingi. Hende mwandika mwana kanini. Ni kuri Teresia Wambui. Aya. Serious. My mother is called Teresia Wambui. Teresia? Yeah. Yeah. Go ahead. Do special dedication to my mama, my Ima. You are Emma? My Ima. Ruroko horo atia ngai wakwa. Ari tumeire ni wararigirwo. Riu ndora ni watuika emotional. We ura ndikurira tora warira mucari. Tumenyeke. Ngwiyumia. Kego ni hari rukuingirira. Kiamba ura rungi. Mami maito Wambui ngakuri anake. Mami maito Wambui ngakuri anake. Mami witå reke ngwĩre nĩngere na kĩndũ gĩakwa gĩthiaga na Pajero gĩthiĩ gũtũoera nawe baba witũ ngwĩre nĩngere na kĩndũ gĩakwa oya Ngai mahoya maya magĩkinye gwake. Mami maito witũ Wambui ngakũrĩ anake. Mami maito witũ Wambui ngakũrĩ anake. Kau nĩ kega ona Farau nĩ ndona inama. Ndona Farau mamwanyu toja. Monica. Nĩramũinĩra gĩcibau kĩmwe. Mamu wa Farau. Gaga Farau rĩu. Mamu wa etagwo Monica. Ndanyitirwo nĩ kĩyũndũ gĩgĩtũma nyende maitũ ũrĩa wandeire thĩ. Ngakwenda kũmakũme wega ũyũ wothe nĩ waku. Ndutĩte nyama-inĩ ciaku ndiga gũtengũra maitũ. Ona ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ. We nĩwe wandeire thĩ ũyũ wothe nĩ waku. Ndutĩte nyama-inĩ ciaku gũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno. Nice. Kau nĩ kamamu wa Farau. Mũthenya kĩroko gwathera nĩ harĩ mũndũ ndirikanaga. Kau nĩ kanyoka. Na ngahoya Ngai amũhe matukũ maingĩ nĩguo ndĩmuonage ndĩ thĩ. Thiĩ waku nĩ mũnene wanjiarire na ndiũĩ gĩkũrĩa nakĩ. No Ngai angĩgakĩheka na kairĩtu nĩ kagatua rĩtwa rĩaku. Aya mami maitũ nyoka biĩ. Nĩnjũĩ gũciara kuna gairigũ ngingona no kĩo ndaima na thome. Nice. Bas. And to all the great mothers. And ndũrĩkĩtie. And ati. Nĩ thirĩ wakwa we. To all great mothers. To all great mothers. Yes. Twakamwendera ũhotani na nĩtũmwendete nĩ wega nĩ gũtũciara na gũtũrera. Rĩu rĩ hena mũndũ ũtainĩire. MP witũ rĩ. MP witũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ. Nĩarahũrwo mũno nĩ gwĩka maũndũ mega. Ona ira ndakĩhagĩrĩtwo. Ndakĩhagĩrirwo ta Joana nyũngũ-inĩ nĩ gwĩka wega. Joana. Nĩ ndũmwethere rũmwe rĩ njamba. Kwa ndĩmũhũre rũrĩkũ? Nĩrĩa Kenya nĩ ya Ngai. Aca. Kenya nĩ ya Ngai nĩ rwao. Nĩ rwa Kamaru. Nĩ ithuĩ nini. Si nĩyo? Ithuĩ rĩtwa Kenya nĩ ya Ngai. Kenya yakwa ndahũragĩrwo. Nĩu nĩ ũrũ. Taina we.
Ni juyo hau sentence ya Kenya ni ya Ngai. Tukimuhure rero. Ni muinire daima mimi Mkenya ni rumu. Eric Wainaina. Unajua? Ndiruwe. O ndirikoro ina. Oh. We tungithie handu nawe no unjambithie. No tana heristi. We no unjambithie. Yoka taste yaku ri. Taste yaku ni. Kamutindaga nama. Atire ukwenda tombe tuthie breaki. Twetherwa mheshimiwa rutingike Ngai mwena Ngai mwena mutangiri waita kega mheshimiwa itu ndinyo na rutengere hanini Ngai mwega mutangiri waita mamokeri magongona mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya nituhoyaga wendani na gitio na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya nĩwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nĩwe Ngai nĩ mwene nyaga twakũhoya eni na mbere na gwĩkĩra tairo more than 100 primary schools nĩ njĩkĩre tairo ikahũrwo rangi ingĩ nĩ njĩkĩre kabro kwĩna secondary school ciambĩtie gwakwo from the scratch na ikarĩka na nĩ irathomerwo ta ya gwitũ kĩrĩa mawabici macibu na DCC makĩtwo all over mabara makĩtwo all over rĩu rĩ ona turenda atia ona hagĩrwo na nyũngũ rĩ Ngai mwega mutangĩri waita na twagĩrwo we nĩtũgũthiĩ nawe twagĩrwo menyage twana twakwa no tũnini tutingĩnyiha tũkĩre twakwa no igua ndĩ na ngia igĩrĩ itekĩrĩte ũtekĩrĩte na ndĩ na ĩmwe ndigarĩtie haya rĩu twatigia gavana tucoke tũrĩkie na our boss mwĩroreri wa metha gavana kora nĩguo protocol ĩrathiĩ kora tũmĩre wĩgo gavana ndui wauga nĩ ngũgũcambithia we njĩra ndakiuga rĩu rĩ reke tũgĩthiĩ na iria nĩ gĩtonga gĩakwa ũmũthĩ na no nginya ũkĩjustify ũkĩndĩha nĩgetha ũkĩigue mbeca ciaku itirakĩhũthĩka ũrĩa itinорĩra gavana haya tũmũige mwena ũrĩkũ tũmũige mwena wa andũ arĩa maruta wĩra haya kora tũmũrĩre ũhoere hinya na igũrũ gwĩtĩria hinya na igũrũ kĩgoco tũmwĩtĩrie kamwe Ngai wakwa ndahoya ũrathime wĩra wa moko makwa ũrĩa ndutaga ona irio cia kũrĩa na gĩa kũnyua ona nguo cia kwĩhumba igathiĩ njaga ndona thĩ na ngũkaĩ ndamwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngũkaĩra mwathani tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩno ciĩtagwo rĩrĩ Pole Wambui nĩ kega Pole Wambui kau nĩ kega rĩu after the break tũrainĩra mdosi wetu the boss Mazenga Salome akiwa UK Margaret akiwa US Kamau Kenya Wanjiru Nairobi Mutahi Murang'a Mutahi Kirunyu Gatuba all fans ametha ya Kagoni we are coming back nigetha tumucerene ndora inywe ni undu wa ku support metha na ku support Githuki wa Nyokabi. We are taking a break but tunarudi. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast.
A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained Cabra roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Tabaruri uria mururagia na kamuoguo gagathi uguo akahutia ati tree oguo kau ni ga climax oh na Monica wi mundu ngeina muno we serious madige gukoma mundu guku na cha that talent e mundu genuine ti mundu tanie Rori wanga no nimukunjenderia mwe keyboard tondu ariri ni ciara ciakwa itagitarambuka it's a matter of time. Tari giki nikiraganda na kyo giki gikare munu gukinyira ona ni ciakwa ngiambiririe ri ici ko itaganite ora kuri irakinya it's a matter of time ndaciona ciara icio ni to uri ugitangi ciara kana umuthi rucio gatume githii ukamba kurera no kinya kirere ure mwendwa wakwa wa mitambo mwendwa uria wendete metha ya kagoni ndenda tumutuge na gitio kinene muno tukumuinira tuthie kuria Nyandarua kwanyu kuria kwa waru kuria kwa waru karati tukore mundu uyu urainite riri Toxic Love no tutikuina Toxic Love ni ngukwira nu uriinira hindi wengi na muthi ungienda ri kwanja riu hau ri tungiakianda raini na bloggers magekire gakoro ke head Ketabe tumayime matirio ikieno kemahute wikieno mamathi mena kaundu marahinyia karia ka Yokohama kemabe mainya na kau ka Yokohama matindikane nako na itirie mwana kiasi otioro ede thede agaga uguo tuthi kuria Nyandarua kwina ini ingi muno kwina Samido kwina Jose kwina Fatu kwina Kamoko kwina Wangari wa Kambera acio othe ni Nyandarua riu ri kwina Miri Miri Wanjiru acio othe ni aguo ikoguo aba woe mundu uyu urathie ureka ati wa Toxic Love no twethe kangike ka decent ni undu wa eroreri kamwiroreri okay karia ugaga atiriri matikanage ya korea kana kunyumba ma fans matikanage we ukire mundu mwega muno we na ni ukona Ngai wa gucenjia agire gucenjia riri ni yoya ria kwa kwe Ngai owe wambire thino na iguru onongeka imotanga mwingi ari ndaitange ikaga gwakwa ndukana nyime gya kuria Ngai gya kwĩhumba na gũtuga ageni na wona wekogwo Ngai wakwa ndukanareke ngariganĩrwo kĩheo gĩkĩ ĩwe waheire nyinagĩre ciana na ndohagima heaga ciugo cia kũmainĩra ndikanakĩrwa he matũ ndukananyime gĩa kũrĩa Ngai na gũtuga ageni na wona wekogwo Ngai wakwa ndukanareke ngariganĩrwo. Hallelujah kone njui kuga ngemi nĩ ingiauga no ni our special dedication kuri mwiroreri wa metha na mwiroreri wa githike wa Nyokabi no ni merire kuria tumite nawe ya nako tutiari hamwe ni wega utherie ni ndire ex yaku it's okay it's in records is in record I got married the year 2012 na ndrombite kuria kuria wasimaitithagia andu hiro ndari kuria headquarter hiro ndukendire kunyona na tika hega kabisa ndonire okay I'll make it a discussion for another day to ndikwenda twambie topic na nikurikia turarikia show aya mwiroreri au ni otugutirie na tamarira itu na mundu gwitwo Githuki wa Nyokabi please kimbia pale YouTube wethe Githuki wa Nyokabi niho akoragwo maundu macio mothe za jamba na zenye ni real utazipata hapo kuna jamba channel yake ya Githuki wa Nyokabi na neinaga tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0724 691 306 hiyo ni namba ya current ni ngoretwo the entire time ndanakona namba igiri iria ndathukeirio
neno riu ndiraria horo wa riu nwaheana neno ona ekuoyo kwamba-ini ndaguthaitha madukoe na mbere neno muthukie neno twara Kwiroreri twitikirie tukinyia wio nio namba ya Githuki wa Nyokabi tutakuleta zingine mingi na Githuki, that's our promise nigetha rimwe tukarilisaga ma stress. Yes, thank you very much. And akera mwe ko ni host. I don't take it for granted. Asante. Tigane haria ndi wa ngoro emwe ndakune mwe ikarage na. Adios. Thank you very much. Asante.